Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ gĩkundi kĩa atongoria anene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũtarĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩmarutĩire ũndũ ũmwe na ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, atongoria aya makoretwo magĩtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwaranĩria na mũingĩ na kwenjera maũndũ marĩa ũkoretwo hinyĩrĩirio nĩ mũno ũrenda thirikari ĩmahingĩrie, mamwe mamo arĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na tabarĩra cia waki wa barabara. Democracy cannot function if you cannot tolerate the ideas of your neighbor. Na sio lazima jirani yako akubaliane na wewe. Hiyo sio demokrasia. Jirani yako atakuwa na idea tofauti, na hiyo ni sawa, hiyo ndio demokrasia. Haleluya. Tuli oromwe. Nejoe ne muthiete mugeikagio kiria mukahorwo bini nigetha omwake ona mundu ri mukauga uria mugugika atia. Kiumia gĩkĩ atongoria aya mambĩkĩte hema kaunti-inĩ ya Embu na makanyitwo ũgeni nĩ gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire nĩguo kwaranĩria na ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ ũndũ ũmwe na kũhunjia ajenda ya thirikari ya Kenya Kwanza na ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ndũngĩtiga kwanyu ũgĩthĩnjwo ũthiĩ kũũria irio kwa neighbor. Hauwezi ukaacha kwenu kukipikwa uende ukauliza chakula kwa neighbor. Hii serikali ni yetu. Piga makofi hapo kabisa. Hii serikali ni ya nani? Na ukiona tumekuja hapa, ujue Mheshimiwa William Ruto anatupenda sana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua kama sio kura zetu, pengine hatunge succeed kuwa na uongozi kama yeye akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Gavana Mbarire ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA augĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtingĩtanya gũteithĩka na tabarĩra cia thirikari ya Ruto gĩtekũmũnyita mbaru. Rĩrĩ PS Muthoni orĩtie ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ mahinyĩrĩrie na maiguithie mũingĩ kwĩyandĩkithia na motungata ma SHA, akiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire nĩ kũingĩrio ũteti. Na tondũ mũtonyaga wa mũciĩ mũkĩthondekaga andũ ũkĩthima kamwangia kau ũgakauria maitũ angwa ni wise wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũnene wa bũrũri, wana Karinda nĩ wise wĩra ũrĩa araruta, mũtuĩke ambassador President William Ruto na Karinda. Muthoni no orĩtie mũingĩ wĩmenyerere na ũtheremu ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, akiuga kũrĩ na njĩra njerũ harĩ wendia wa ndawa ici iria nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Sigara ya siku hizi inawekwa kwa socket, unafinya ile socket, ina charge kama simu, na hizo ni sio siana sienyu iranywa. Mnataka watoto wenu waletewe hizo vitu? Sisi utaenda tukifundisha watu huko kwa manyumbani wakuwa wana inspect hizo bags za watoto wakienda shule, ukiona kitu hauelewi unauliza ni nini. Atongoria angĩ arĩa marĩ kambĩini-inĩ ĩno arĩ mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaũra na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi yake arĩ Nderitu Mũrĩithi morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma kwaga gũthaka karata na ũteti na handũ-inĩ hau makanyita mbaru President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV.